Gĩkĩ nĩ gĩthĩi kĩmwe kĩrĩa kĩambĩrĩirio nĩ gĩkundi gĩa atumia na kĩrĩa ngumo yakĩo ĩtambĩte na njĩra nene. Amu nokĩo gĩthĩi kĩrĩa kĩraruta wĩra kwa ihinda rĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia West. Kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie ngumo ya gĩthĩi gĩkĩ nĩ kumana na atĩ nĩ kĩarugũririe mũtu ũrĩa ũrarĩo nĩ mũingĩ wa mwena ũyũ, na mũno makĩria kĩrĩa kĩhũthĩirie mũrĩmi wa mbembe ngarama ya gũthiĩ gwetha gwa kwenderia mbembe ciake. Kũringana na David Gitonga ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa mambĩrĩirie gĩthĩi gĩkĩ, augĩte arĩmi nĩo magunĩkĩte na njĩra nene. Muoroto witũ mũno nĩ gũkĩria mũrĩmi ũrĩa wĩ harĩa thĩ biũ, ũrĩa ona ũtangĩhota gũkinyia mbembe ciake handũ haraihu. Na kuona atĩ mahinda-inĩ maya arĩmi marĩ mĩhango-inĩ ya kũgetha, moigĩte matirĩ na haho amu ona nĩ mekwendia na thogora mwegega wa ciringi 2,900 kũringithania na ciringi 2,500 iria marĩhagwo nĩ thĩ ingĩ, ona thengia wa gũkorwo nĩ mathiĩte ngarama ya gũcikuithia. Hau kabere ũrabocagwo kũgetha mbembe, ũkagetha ũkabebeta ũkanĩka ũkaiga ikũmbĩ rori igoka ikagũrwo ũrĩa ikwenda. Nĩ tũkenete mũno nĩ gĩthĩi gĩkĩ gitũ gũkorwo gũkũ, tondũ nĩ gĩtwehereirie middleman yani broker gatagatĩ. Nĩ twĩrehagĩra irio citũ gũkũ, tũkagũrĩrwo na mbei njega. Koguo nĩ gĩtũsapotete ũrĩmi-inĩ witũ. Gĩthĩi gĩkĩ nyingĩ nĩ gĩthondekete mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, o ũndũ ũmwe na aciari a mwena ũyũ arĩa rĩu marahota kuona ũboco na makahota gũthomithia ciana ciao. Furahia sana kwa sababu nimepata kasi hapa, na nafurahi sana kwa sababu ametusaidia sana. Hata sisi tunakuwaga hata wakulima na tunapataga hata faida kubwa, kwa sababu tunalima mahindi na unajua mahali unapeleka. Ciana nĩ tũhotete kũrera na gũcithomithia. Ona thengia wa gũkorwo kũrĩ na kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ wa mwena ũyũ, kũrĩ ona mateta na hamwe na moritũ marĩa ene gĩthĩi gĩkĩ maragerera, John Kamau agĩtarĩria. Maũndũ ta mathitima mũno mũno ciora ũkona nĩ twarũgamia wĩra. Na challenges imwe no njuge ta Kenya Power mageragĩragia kũrespondaga hanini, tondũ nĩ ũkũmeta magaikara. Wona rĩu nĩ magĩkometie wĩra mwena ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwa Waithĩra wa Kĩhara.